Thutha wa gucera githĩnjĩro-inĩ kĩu, seneta wa kaunti ya Naikuru Tabitha Karanja augĩte hatirĩ na kĩhoto gĩa gũthengia gĩthĩnjĩro kĩu kuma mwena wa Mithori nginyagia mwena wa Hell's Gate, mũbango ũrĩa ũratuĩka wambĩkĩtwo nĩguo gwakwo kĩharo kĩa Naivasha thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa ĩka 55. Gĩakirwo 1980 na makĩoccupy 1983 na makoretwo ho since 1983 na wathiũrũrũka nĩ ũkuona atĩ gĩthĩnjĩro gĩkĩ ũrĩa gĩakĩtwo tondũ nĩ ndona yaheanĩte ya kuma Denmark gĩakĩtwo na ũtheru mũingĩ mwega mũno atĩ ona wĩ kũu thĩinĩ ndũngĩmenya wĩ gĩthĩnjĩro-inĩ. Koguo nĩ ngũrigwo ũrĩa county government ĩrauga atĩ no ĩthamie aya ĩmatware kũ tondũ ona ũrĩa gĩakĩtwo ndigwĩciria ona county government no ĩ-afford gwaka gĩthĩnjĩro ta gĩkĩ. Aruti wĩra gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ arĩa makoretwo makĩongerera kayũ ga kugĩrĩria ikinya rĩrĩ o gwakĩa maugĩte mendekithia ma thama matirĩ na ũtheri na kwĩhĩta matigwĩtĩkĩra gũthenga. Na tũtirĩ na njĩra ya gũka handũ haha, ũguo nĩ tũria county government maũndũ macio tũhingĩrie na tũhe mũgũnda witũ ũrĩa twahetwo nĩ government icio ciarĩ ho mbere, matige gũtũtunya handũ harĩ haha na tũtige gũtinda tũgĩciraga nao tondũ no mbeca tũragĩtũmĩra nyingĩ. Gĩakĩtwo nĩ donors ona ciakĩtwo cirĩ ithĩnjĩro 4, kĩmwe gĩakĩtwo Kakamega, kĩrĩa kĩngĩ kĩ Athi River na kĩngĩ gĩakĩtwo Murang'a. Na tũtibatiĩ gũtuĩka atĩ no tuĩke ndona matharau, okĩte agaka kĩndũ professional ningĩ agabu gĩgacoka gĩgatuĩka atĩ mũndũ mũgima no oke akĩeherie. Na rĩu tauga ũũ tĩri ũyũ wa gĩthĩnjĩro Naivasha abatua ndũkũiywo ataria tondũ nĩ aragia na president Ũyũ nĩ mũndũ ũgũthiĩ no thitĩ. tondũ nĩ aragia na president twakũĩhoya our senator we inform the president atĩ public participation ya Naivasha ĩrĩa wa witness ũmũthĩ kũringana na katiba yauga gĩthĩnjĩro kĩa Naivasha it will not be grabbed. CC wa mĩgũnda thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru John Kĩhagĩ nĩ erĩga kuga atĩ mĩbango ya gũthamia gĩthĩnjĩro gĩkĩ nginyagia mwena wa Hell's Gate nĩ mĩrĩkĩrĩru, gĩthĩnjĩro kĩerũ kĩrĩa kĩrĩ itũra-inĩ rĩa Karagita gĩgĩtuĩka nĩ kĩrĩkĩte gwakwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.